Mũno nĩ gũka gũkũ. Anga hingo ciothe ndagĩa stress ndiũkaga gũkũ. Kwĩ ndĩrarĩ na ga stress ona nĩ mũrona nĩ hĩnjahĩnjĩte hanini. Nĩ mũranjikĩtie mburuguto meni. Mũranjikĩtie ng'enda-inĩ ngaigua we kaĩ gũtenderire kũndũ gũkũ. Rĩu gwĩ thimo tugaga atĩrĩrĩ, atĩ he hĩndĩ ĩkinyaga ĩ, mĩtĩ yothe ĩgatendera. Ndĩronete yakwa ta ĩratenderete kahinda kararĩ. Ndageragia kũhaimba mũtĩ ũyũ ngona hĩ, ũyũ nĩ waitwo ũiro. Ũyũ ũngĩ naguo wĩna ũiro. No ngakena maũndũ-inĩ macio na moritũ no tũthomaga. Na no tũgĩaga na kaũgĩ mũndũ atararĩ na kaũmĩrĩru. O harĩ ũndũ ũmwe tu, mũndũ atuĩke mũtongoria mwegega wa maũndũ marĩa ahetwo ma gũtongoria. Nĩ ngwanĩrĩra bursary tũkĩrĩkia. Gwa kahinda gaka nĩ ngwenda tũgeithio nĩ andũ. He mũndũ aranjĩraga hĩndĩ ĩmwe. Ngai ndaconoraga mũciari. Ndakwĩra nama ona okorwo mwana waku nĩ anyuaga njohi kana kĩrĩa anyuaga, we turia maru. Na ndĩrenda gũkwĩra Ngũgĩ nĩ amwĩra maru-inĩ kwĩ ũhotani. Turia maru wĩre Mwathani ũyũ mũninĩre nyota ĩyo ya ngoma. Na ndakwĩra agakunda njohi ũguo amĩite thĩ. Ngai nĩ amimaga mũcamo. Tũraiguithania nawe? Niĩ he mũndũ aranjĩraga hĩndĩ ĩmwe anyuĩte akanyua akanyua aingĩrire kũnyua akundire njohi akĩmĩtua thĩ aigagua ĩracama ta mathina na nĩguo yacamĩte wega mbere. Ndũhoyage Ngai. Ngai ndaconoraga mũndũ. Ũguo nĩguo twathomire tũgĩthiĩ na kũu mbere na ngĩona ũmũthĩ nĩ ndutaga wĩra ũrĩa ndutaga. My brother nake ekaga siasa o akĩrutaga mawĩra make. My sister nake nĩ lecturer wa mandagĩtarĩ, nake ũrĩa ũngĩ nĩ mũmathabu. Ĩni na akacoka akahikio nĩ ndagĩtarĩ. Angĩagire kũthomithio ĩ ndagĩtarĩ angĩamuonire kũ? Na nĩguo nderaga my sister ngamwĩra nona ũngĩruta wĩra thibitarĩ no ũhikio nĩ ndagĩtarĩ. Ĩni no waruta stage ũhikio nĩ makanga. Yani ũngĩmenyerere mũno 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 kũrĩa mwana wake aga. Ĩni ĩni na we koguo nĩ mwanyita hau. Koguo mũndũ athambie mwana wake, thambia mwana na kaba mwana athome akaga wĩra gukora wĩra wonekane na ti mũthomu. Na nĩkĩo njugaga kaba wĩthambe thabarĩ ĩtĩre vandũ va thabarĩ yũke na ndũmwĩthamba ngomba gũkinyia vau. Rĩu wapi makofi, wapi makofi. Rĩu ndĩrenda kũmenyithia na gĩtĩo kĩnene mũmbunge wanyu Honorable Ndindi Nyoro nĩ arĩkia kũingĩra. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi. Haya. Wapi makofi ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro? Wapi makofi? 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 Haya. Wapi makofi? Wapi makofi? Haya. Nĩmo maya. Nĩmo maya. Ĩni. Haya. Nĩmo maya. Nĩmo maya. Ĩni. Haya. Haya, tukiwa tumesimama hivyo, ningeuliza mchungaji ukuje hapa utufungulie mkutano kwa maombi. Tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũtwarahũrire o ũmwe witũ, watũthagathaga na watũhe tha cia rũgendo. Ningĩ rĩu Mwathani Ngai Ithe witũ, watũkinyia handũ haha thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ twendete mũno, nĩgetha tweterere mũheshimiwa, na nĩ arĩkia gũkinya. Ngai Ithe witũ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho wĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na ũndũ wothe tũngĩka, Mwathani Ngai Ithe witũ, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, gũtũrũgamia na gũtũhanda wega-inĩ waku. Ngai, tũkĩigua kiugo gĩaku na njĩra nguhĩ mũno, Mwathani, wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ, nĩgetha ũtũrute na ũtũtare thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twakũhoya. Tuikare thĩ akorwo wĩna handũ ha gũikara. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Njĩtagwo Mirika wa Kanyoro. Nĩ ngocaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia, kũnjikaria na kũhe kĩrĩgĩro. Nĩ Ngai mwega na mũrata, na ngaigua nĩ ngũmwenda ona rĩu ihinda rĩrĩa ahete mweke wa gũtungata parish wa Mũgeka. Nĩ tũgũkena mũno mũno. Twĩna mũtungatĩri wa harĩa Gathukĩ-inĩ ũrĩa twaheo nĩ Archdeacon, tondũ Archdeacon ena igongona harĩa rũgongo. Karibu sana thĩinĩ wa Ah, Bwana asifiwe. Mheshimiwa witũ, all protocols observed. Njĩtagwo Ngarĩ kana Joseph, tũratungata Gathukĩ-inĩ na Venerable Ruko na anjĩra njũke tũkorwo hamwe na inyuĩ. God bless you. Ndĩ mũhonoku. Thank you very much. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi mũrango wa 23 rĩaragia ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa mwega. Na mũrĩithi ũrĩa mwega, tũrĩ handũ he mũrĩithi ũrĩa mwega, tũtirĩ kĩndũ tũngĩaga, tondũ gũkoragwo kĩrĩa gĩothe tũngĩbatara, na Mwathani anarĩithia ngoro citũ. A shepherd is a person who cares, guides, protects and feeds the sheep. Mũrĩithi mwega nĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra na ũrĩithagia kĩrĩa mbũri cirabatara. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuĩ nĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũrĩ na mũheshimiwa witũ ũrĩa ũrĩ wa goro mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, na nĩ tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie na Ngai agatũhe kĩrathimo kĩa mwanya rũgongo rũrũ, na ithuĩ tũkaigua twĩ moko-inĩ marĩa mega, na mũrĩithi ũrĩa mwega arĩ we Jesu Kristo amũhũthĩrĩte akahota kũrũgamĩrĩra andũ arĩa othe akoretwo anyitĩrĩire. Na ithuĩ tũrĩ ta mbũri, tondũ nĩ ithuĩ arĩithio, nĩ ithuĩ tũrarĩithio, na ithuĩ tũrĩ arĩithia a andũ arĩa marĩ thutha witũ. Praise the name of the Lord. Na koguo ngĩenda kuga na njĩra nguhĩ, o ũmwe witũ nĩ shepherd. Ndwĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩ mũrĩithi, tondũ he wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa wĩhokeirwo. Na rĩu thĩinĩ wa kĩharũ we have our area MP, tondũ nĩ mũrĩithi atongoretio nĩ Ngai. Tũrĩ na arĩithi aingĩ itũra rĩrĩ ritũ. Nawe harĩa ũrĩ thĩinĩ wa famĩlĩ yaku wĩ mũrĩithi wa goro mũno, tondũ wĩna famĩlĩ, na thĩinĩ wa society ĩyo ũrĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mwana angĩtia mũgate, baba wao ndangĩmũhe ihiga. Praise the name of the Lord. Na koguo wĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Ũrĩa mũhũthũ nĩ atĩrĩrĩ, be a good stewardship. Praise the name of the Lord. Na muona tweka ũguo, Mwathani nĩ egũtũrathima, Mwathani nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na Mwathani arĩkoragwo agĩka maũndũ manene thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, ona bũrũri witũ. Ngai no egũthiĩ agĩtũheaga arĩithi arĩa ega. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi? Haya, tarekei ndimuthomere mohoro moka haha hina hina hi ona mheshimiwa Ndindi Nyoro ndoĩ kũringana na ũthuthuria wonanĩtie atĩ mũmbunge ũrĩa ũrutĩte wĩra mwega thĩinĩ wa bũrũri wothe na ndeto ĩno nĩ hĩndĩ ĩrarekererio nĩ mũmbunge wanyu Honorable Ndindi Nyoro. Wapi makofi, wapi kelele. Thank you very much, our brother. Ũkorĩkĩrĩrie ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ na nĩtũgũcokia ngatho. Nĩ atũtwarithĩtie wega. Wapi makofi, wapi makofi. Aciari na arutwo na arimũ na andũ a Kiharu, ndamũgeithia rĩngĩ. Mũrĩ ega thĩinĩ wa Mwathani? Very good. Mheshimiwa Bwana Ndindi Nyoro, ni heshima kubwa kuwa na wewe siku ya leo, na kama wazazi hamjui, for the last 5 years plus kuwa kunafanywa mizani na serikali ya Kenya, the MP ule ana performingi sana, pesa zake zinaendanga wapi, wanaangalia kama milioni yake moja inajenga madarasa ngapi. The MP mwenye ameongoza for all those years, all the times, ni Honorable Ndindi Nyoro, na hiyo ni ripoti yenye hata mwenyewe anakubali. Unajua kuna ile tukisimama na wewe hapa na tunapimana urefu, hata kama unipendi na unafika hapa unakubali tu, simpendi lakini ni mrefu. Tuko pamoja hadi hapo? Haya, riu ketha turikiriria aciari tukwaragia ũhoro wa ũreri wa ciana nigetha ciana igatherema, na ndamwĩra afadhali mundu ethambe, afadhali thabarĩ ĩke atĩa ĩma kaba wĩthambe ma thabarĩ ĩtĩrĩ gũkĩra thabarĩ nĩ ĩno na ndũmwĩthambu. Na mũciari no nginya ũng'ang'ane mũno ũthomithie mwana ũyũ, tondũ mwana ũyũ nĩwe rĩu ena nafasi nene gũgũkĩra. Na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ twerirwo, na nĩ njokagĩra maita maingĩ, na nĩ ngwenda ũnyite lesson ĩno onawe, tondũ nĩ ndamiugire kũrĩa Mũrang'a, na nĩ ngũkwĩra twerirwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngui ĩrateng'era ĩkĩingĩra mũtitũ-inĩ, ĩ ngui ĩgateng'era ĩkĩingĩra mũtitũ-inĩ ta wa Mbadea, atĩ ngui ĩyo kũrĩa ĩngĩteng'era thĩinĩ biũ mũtitũ-inĩ nĩ nginya gatagatĩ, na yakinya gatagatĩ ka mũtitũ rĩu tiguo ĩrĩingĩra mũtitũ, nĩ kuma ĩkoragwo ĩkiuma. Muno nĩ gũka gũkũ anga hingo ciothe ndagĩa stress ndiũkaga gũkũ. Kwĩ ndĩrarĩ na stress, ona nĩ mũrona nĩ hĩnjahĩnjĩte hanini. Nĩ mũranjikĩtie mburuguto meni, mũranjikĩtie ng'enda-inĩ ngaigua we kaĩ gũtenderire kũndũ gũkũ. Rĩu gwĩthimo tugaga atĩrĩrĩ, atĩ he hĩndĩ ĩkinyaga ĩ mĩtĩ yothe ĩgatendera. Ndĩronete yakwa teratenderete kahinda kararĩ ndageragia kũhĩmba mũtĩ ũyũ, ngona hĩ ũyũ nĩ waitwo ũiro, ũyũ ũngĩ naguo wĩna ũiro, no ngakena maũndũ-inĩ macio na moritũ no tũthomaga na no tũgĩaga na kaũgĩ mũndũ atararĩ na kaũmĩrĩru. O harĩ ũndũ ũmwe tu, mũndũ atuĩke mũtongoria mwegega wa maũndũ marĩa ahetwo ma gũtongoria. Nĩ ngwanĩrĩra basarĩ tũkĩrĩkia gwa kahinda gaka, nĩ ngwenda tũgeithio nĩ andũ.